Ngatho nyingĩ ũkanyamũkĩra wega kuma gũkũ itũra-inĩ rĩa Ngarariga Limuru. Na gũkũ ndĩ kanitha-inĩ ũrĩa wĩtagwo AIC na PCEA mathomaga marĩ hamwe. Na kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ athuri arĩa mathomaga kanitha-inĩ ũyũ no nĩ onjoria arĩa mathũkũmagĩra matũra-inĩ mangĩ magacokereria indo ciao magoka gũteithĩrĩria aikari othe a itũra rĩa Bibilioni arĩa maragerera mathĩna matiganĩte ihinda-inĩ rĩrĩ thirikari yathanĩte gũikarwo mũciĩ. Mũgarũ na maũndũ marĩa tũmenyanĩte ma kũheana irio, mũtaratara wao nĩ ũheo kĩndũ gĩa kũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ na ũheo kanyamũ kanini ka mũhuko karĩa kangĩthiĩ gũkũhatũra mathĩna matiganĩte marĩa marĩ mũciĩ. Wa mbere tũrĩ na mũhunjia ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩa mahunjagia thĩinĩ wa makanitha maya ma AIPCA. Ta tũtarĩrie atĩrĩrĩ, nĩ maũndũ marĩkũ mũreka mũthenya wa ũmũthĩ marekwo? Njĩtagwo mũtungatĩri Reverend David Mwangi wa kanitha wa AIC Africa Inland Church. Nĩ meciria makwa na nĩ nyonete kũrĩ ũguo. O ũrĩa mĩkawa ĩkĩrĩtwo ĩcokererie, nĩ mekũheo mĩtaratara, matatũ no iragĩkua, other services, andũ aya no marabatara ngoro ciao. To onokorwo hihi nĩ tũreka ta niĩ ndĩreka streaming ya mitandao, he cũcũ ũtangĩkinyĩrwo nĩ mũtandao, na hihi ona message thimũ nĩ thĩna. Koguo tũngĩhoya to thirikari nĩ ĩraugire twĩrute ũrĩa tũgũikara na mũrimũ ũyũ, kanitha ingĩheo mĩtaratara ĩrĩa tũkũrũmĩrĩra na tũrĩ athĩki, nĩgetha tuone nĩ tũrahota gũkinyĩra andũ aitũ. Hihi no mage gũka othe kanitha, no hihi kũngĩkĩrwo gĩcunjĩ kĩna gĩkagaywo kiumia gĩkĩ na gĩkĩ kĩngĩ, ũhoro wĩgiĩ gwĩthamba moko, gwĩkĩra mask, sanitizing, maũndũ macio mothe tũtirigete. Koguo thirikari nĩ tũkwenda ĩgĩtwĩcirie, nĩ tũĩ tũrerirwo tũmenye ũrĩa tũgũikara na mũrimũ ũyũ, tondũ ngoro cia andũ no iragĩbatara kũrĩithio. Rĩtana rĩa thirikari rĩarĩ atĩ mũingĩ ũmenyere gũikara mũciĩ, na thirikari ĩkĩũria andũ arĩa mena indo magerie gũteithania nayo na ikundi iria ingĩ itarĩ cia gĩthirikari gũtigĩrĩra matũra-inĩ andũ matinaherithĩka. Gĩkundi kĩreĩta New Bibilioni Investment nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ kĩyumĩrĩtie, na ndĩna director haha. Ta twĩre rĩciria rĩanyu nĩ rĩrĩkũ rĩu rĩtũmĩte mũtangĩre mũingĩ wa Bibilioni? Ĩĩ nĩ tondũ mũrimũ ũyũ gũtirĩ mũndũ ũramenya kana ũgathira rũciũ kana ũke. Nĩ wega thirikari gwĩciria kũrekarekia maũndũ mamwe andũ magĩe na mweke wa kwĩbanga na marute mawĩra marĩa mararuta nĩguo magĩe na ũteithio, na nĩguo andũ aingĩ arĩa magĩte mawĩra mathiĩ na mbere na kũruta mawĩra. Na hau no njũrie nao andũ arĩa tũrathimĩtwo nĩ Ngai amwe nĩ a biacara, twĩrutĩre, twĩrutĩre. Ngai ndaheanaga indo oro ũguo mũndũ atarĩ na bata nacio. Tũkona atĩ mũndũ nĩ akaruta kĩndũ gĩake kĩnyinyi agateithia andũ rĩrĩa kwĩna thĩna ta mahinda-inĩ maya. No ngũrie atĩrĩrĩ, thirikari nĩ ĩrauga andũ mamenyere gũikara na mũrimũ wa COVID-19. Hihi ĩngĩregaregeria mawatho mamwe marĩa ĩkĩrĩte rĩ, kwahoteka nĩ mũkũhota kũiga mawatho macio? Kanitha ingĩhingũrwo nĩ mũkũhota kũrangĩra? Thukuru ciacokwo nĩ mũkũhota gũtigĩrĩra atĩ mĩtaratara ĩyo nĩ yarũmĩrĩrwo? Mĩtaratara ĩrĩa thirikari ĩroiga ĩrĩa ĩngĩregeria, kwa ihinda rĩrĩ nĩ haronekana hena ũritũ na nĩ hekwenda harorwo mũno mĩtaratara ĩno ĩkĩrekererio, tondũ twĩna thĩna ũmwe ta andũ aya airabu. Airabu nĩ maratũthumbũra mũno tondũ nĩ marathiĩ rĩngĩ makahingũra mĩrango ya thutha, no nĩ tũragerania nao. No mũbango ũngĩbangwo na andũ metĩkĩre, maũndũ mamwe no maregaregerio na nĩguo uchumi witũ wa Kenya ũhote gũthiĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ atĩ rĩtana rĩa thirikari nĩ gũtigĩrĩra atĩ Akenya nĩ mahota gũikara na, na gũikarania na mũrimũ wa COVID-19 na kwoguo kwa ihinda rĩrĩ Akenya aingĩ nĩ arĩa metereire korwo thirikari nĩ ĩkũregaregeria maũndũ mamwe nĩguo mahote gũcoka mĩhang'o-inĩ yao ya oro mũthenya na mahote gũtindĩka na kũgaragaria kũgũrũ kwa mũtũrĩre wa gũkũ bũrũri-inĩ na andũ matige gũikara mahinyĩrĩrĩkĩte, nayo njĩra ya wonjoria na uchumi wa Kenya ũhote gũkũra ũtige kũrũgama. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ngarariga nĩ Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, ngetwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.